wadigana thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai nĩguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Na angĩkorwo aciari aitũ manatigana Jehova Ngai, nĩtwaregana na roho ũcio gũtũbuata Jehova Njihe. Ithuĩ nĩtũgũtwara nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku Mwathani, na nĩũĩ Jehova nĩtũkwendete Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũiguĩra tha Mwathani, nĩ tondũ tũrĩ o ciana nini Jehova, tũrĩ mbere yaku Mwathani. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo Jehova Ngai, na weka ta Mwathani, reke ngumo gwata ũgoci Mwathani ituĩke cia gũgũcokerera Mwathani. Na tondũ andũ manona mbeca Mwathani na ikaga gũtuĩka kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani, ithuĩ nĩtwoya kĩrathimo Mwathani. Reke mbeca ici itikũrĩre thĩ Mwathani, no ituĩke kĩrathimo harĩ we Mwathani. Mĩgũnda ĩrĩaga kĩharo. Na rĩu mũracoka tũkakiuga Zebedi na Triza nĩwĩkire wega mũno nĩ gũka, tũkauga it is possible ona gũcokanwo. Na tũkauga atĩa? Kau no nginya mũnyite ũrĩa mwanyitire, kana gũtindĩigua akiuga it is possible. Na kwaria o kiugo kĩmwe ndĩmwĩre Triza na Zebedi mũrĩ ona ihinda, na nĩ wega tondũ nĩ mũikarĩte ihinda rĩa gũkĩgĩa na huhĩrio, mũtigakĩreke ningĩ mahinda magĩthiĩ mũno. Niĩ no njuge ndi wakwa no nyende mũcokanwo, tondũ Ngai onake ndendete ndigano. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta andũ gũikarania hamwe, tiga nĩ mathĩna mokaga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara arĩ wiki, na tũngĩhota gũkorwo nĩ tũkũhota kũgĩa solution ya mathĩna macio, maũndũ maitũ no magĩrĩre mũno. Na thengiũ mũno nĩ ndĩrona ũmũthĩ anga media kaira ingĩhire karango na ndũranjĩra, ndĩrona twĩ tũingaingĩ, na mũkamemerekagia na maũndũ marĩa mega, mũtikakĩmemerekagia marĩa matarĩ mega. Ũndũ wa mũico ngiuga nĩ ndĩrageria South Africa na ngari, nĩnjũĩ nĩ mũkĩiguĩte ũguo, no cio mũmemerekie, na mũndũ ũrenda tũgĩtwarane no akĩnyone, na nĩgetha tũkĩarie ũhoro wa mĩtaratara na mĩbango. Na niĩ ndikũkĩria hau, na Zebedi nĩ ngũkũhe 20,000 gũtũmĩra ciana ikũmi. Koguo thengiũ mũno, na Ngai akĩmũrathime ona inyuĩ, na gĩthiĩ na mbere ũkĩruta wĩra mwega, mũkĩrĩ andũ mĩgũnda ndĩgĩthiraga, mĩgora ndĩgĩaga, and it is possible. Asante sana. Taitana na mũthuri ũyũ mani atuhe ciringi 20,000 mũhũrĩre irohĩro wega. Thank you. Na nina iruga kuma Kenya gũthiĩ South Africa ũthiĩte na ngari. It is possible. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ it is possible. Ona mũndũ ũgwĩtwo Zebedi na Triza gũcokanwo it is possible. Ona Kinyua wa maono bado no atũteithie mũno gũcokanĩria mũciĩ ũyũ. Angĩoya ningĩ Zebedi Obedi amũhe wĩra na gũtue brother Basil, mũciĩ ũcio no acokanwo. It is possible. Ngai, it is possible. Twere mwana kĩo nake ũmũhe wĩra mũthuri. Mũteithie family yothe. Thank you. Teithia family yothe. It is possible. Thank you. Mũratonge wakwa haha wetagwo Mr. Joseph Njuguna. Nĩguo Njuguna nĩ mũrata wakwa. Yes. Arĩa othe muonaga tũgĩteithia arĩa mathiaga gũthondekwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Yes. Pastor John na niwe mũtungatĩri wa Zebedi kuma arĩ o kana kanini. Thank you. Thank you. Thank you. Waiganjo kuma Kawendo. Okay, good message. Nĩgetha njokerie MC. Ĩni yo icio karango. Tungatĩri John nake nĩ atũhe ciringi 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Asante. Thank you mũtungatĩri Johana na andũ othe a kuma kũrĩa gĩcagi gwitũ. Nĩtagwo mũtungatĩri ũrĩa ugaga arekaga mbica ya matu
Eni, usema mwaze bendi kutoka milioni mutungatiri Johana na andore megukite. Thank you. Mutungatiri Philip. Eni akiriku. Thank you. Na next week na crusade. Eni bu. Na anniversary ya mbele. Crusade kampeni ndio. Oh, ndio diko ita tulio kukete diko nyanya. Ni nema. Ni mbele ya hivyo. Ndio diko ita tu. Na ale roa ina nituboka. Tukira tukwihoya tondu na esigo waruta ngirigiri ongerere mwezi ngiratu ongerere mwezi pekee ongerera ona tuboka ongerere ati na ndeni 0702 ongerere ndio hapo mbera 0702 219 937 ndio kwa crusade. Thank you so much Peter. God bless you. Ina bana kuruta wira mwega akujitira ndo ya itu nitumwende muno Triza tumwende muno Sebedi. God bless you. Thank you so very much Karango. Tuhore Karango abara rohero wega. Thank you muno nitondo wa gutiri waku na wehe ni Karango na mwetekera ku support family ino ya Zebed Obet na mutumia wake na expose ngoma sokano maundu macio mothe ni mega na no tuthiite wega muno. Tony MC maundu makinyete ku riu. Karango ni atutona wega. Ina mundu tagwo Nesh Kenya. Nesh Kenya ni oka Nesh. Ukayenya okole mona TikTok mundu ndo wina yakenda kusia mutumisia kolino agathiuruka nyo aha ndio gukiana ndio ndo shukuru mwega no kayo na tare na muoke bora na mutumia igada kuma 0702 219 937 ni yukwenda mo ona jefasi ukio hau jefasi bururi wiko kaya gitire ana mutigo gweta ringi tamumurikia ina ma media bururi na kwa ngokenda tutangane kwa soka ngeta kutembea murikai ngeta kusabi kwa ndi gwikira bururi ni tukomendete maundu maria wekaga ukaga goko toka kuona gacoka gathie oya kago coko ya na ipito kuhurira rohero wega yes bana itu na wajako ya mbere ende ndikonishe mudhurie kai ba kuringika na ndingi aringika very serious ndaigwa hahanda kaundu wa ndarigo ngiri 10 karete gubiete chukura ya nayo fina ni atoheo 1000 tumuhurire wega yes Rako ni ndo ndo wewe ndo kuleta taisi yako tuongerere ngiri ingi tondu ni juma ndo tumaikaru ni kuonete wiki ino na kaundu dada Sara thire ku dada Sara ni nguonete no ni jwe ni guka muthuri ongera ukunete matano ongerera ngiri tugatithio kenderio kana nawe ukirete ne baba no Peter Henry Peter Henry yes thank you Peter Henry no aposta kulino te aposta kulino ni rocho oposti ni pilot go kulino wewe kisa yake ndio posti huo she's a pilot and we are happy for her na ndo wake wewe media guys ni ngango ndio gabi media ni bas na Peter Henry ni akoe shilingi ngenge 1000 na leo utaanza mwega wewe kaya korathime yes ukunete matano maya ni mangi matano hiyo itakuwa 1000 tumuhurira wega ni ruru wewe bara ya saidani ngogera bia akodo ngogera maundu me kurito ha ndigeithia ndo akodo kwa kwina ngaisi Madani ya washo jera kwa tutiri yoto thank you muno jitako shukura Nairobi akawa papanga ya roho kana muthuri yo kaina igongona Sunday kuria junja darasa na nĩ arathĩ atĩrĩrĩ njĩtĩra andũ aya othe kwanja aya media tondũ ndĩna magegania maya nĩkũndĩka kĩama gĩkaringwo nĩ mũgathiĩ nĩ ndĩrarutĩra gũkamũrĩhĩra ngari nĩ mũgathiĩ yakarikia mũndũ kũu amathiĩtagwo ro ũguo mũhũrĩirwo wega thank you very much no tũthiĩte Tony tuthiĩte wega biũ no tũthiĩte wega wega tũtanĩrehe Karango wa mũraya rĩ tũreke twambe tũrehe one and only tata wa nyamũici tata wa mũrĩo tata wa nyamũici tondu wa maundu uria maikarite nitureciria ni gutuika makanisa very soon tondu ni uratangana muno na ni uratara mbeu njithi muno taiti
Noro nani mataro mau de mane de. Luga mai to ine. Luga mai te. Tata esikari ke wana karai. Na ile mono ku ni na de mono ku tata wangu leo tata esi.